mushukani. Kugulirio 12 verse 10. If we could hear Revelation 12 verse 10. Kuhota mushukani. Anotu aberilie 9. Anotu aberilie 9. Neo damathia. That dragon is another thing we are dealing with over Birmingham. Hey dragon de koretwe kiurura Birmingham. Na kiroko maudu maria Ngai atwiraga Sunday guthomaga maudu maria Ngai atuguririe how to fight. Ndacoka ndaririka na UAB meitaga ki the dragons. Na mascoti ao ni damathia yo etagwo Gikuyu damathia. So as we continue praying ni wega kumenya maudu maria turarua namo ginya tuharukio thamaki wothe wa nduma na ciana cia Ngai cikorwo ci free. Amen. Na damathia eo nene, so eno ne damathia the great one, no ne kuringi nini, but the great one ni yaikatirwo ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene, na noyo uria wetagwo mushukani na agetwo shaitani. No wetagwo mushukani na agetwo shaitani uria uhitithagia kirindi gia thi yothe. Bwana asifiwe. Ti njohi ihitithagia andu, ti umaraya uhitithagia andu, ona ti uici kana uiru kana ukoroku. Macio nimo tools iria shaitani ahuthagira kuhitithia andu. Na koguo no to deal na njohi, no yo no kunanga mugumwe shaitani akarutonge. Na koguo ni wega kumenya what we are fighting. The original issue is the devil. All these are tools the devil is using kuhitithia andu athi. Na koguo kanitha wa Jesu Kristo ni wega tudilage first with the root issue. Akoiga damathio ya tenere ucio wetagwo mushukani na shaitani ri niwe uhitithagia thi yothe. Thi yothe, kana ni Muluya, kana ni Mujaruo, kana ni mwana, kana ni mundu mukuru, kana ni muthungu, kana ni mu Chinese, thi yothe ihitithagio ni mundu umwe. Damathio ya tene ucio wetagwo mushukani agikiharukio othe ona araika ake makiharukanio hamwe nake. Na ni ndaiguira mugambo munene iguru ukiuga atiri riu ni gukinyu kihonokanio na uhoti na uthamaki wa Ngai witu onaguo wathani wa Kristo wake amuri mushuki wa ario a ithe witu ni arikitie kuharurukio uria utuire amashukaga hari Ngai witu muthenya ona utuku. Nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao, na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua. So there are three things there. Alright, this is how they overcame. This is how they overcame the enemy. This is how they overcame the accuser. Ni tondu accusaga amashukaga utuko na muthenya. Thiini wa matu-inĩ
Nikore itu rere ria iguru wito timaya tuonaga na maitho. Nikore itu rikoragwo na principalities na powers na maandiko makoiga na waganu uria ukoragwo we host. Waganu ukoragwo we host or spiritual wickedness. Haria hakoragwo na araika na hagakorwo na daimono makirwira o kiria influence ya guku thi. The first heaven, nikore a second heaven. Na second heaven nikuo igoti rire inene rikaragwo thi. Na hau niho maandiko moigaga atiriri thiini wa Kings, 1 Kings chapter 22, Mikaia wa Imla akiona igoti riu rigaikarwo thi, na akiuga we Ahabu ndironire igoti riikarite thi na maroria no uguthie ahenie muthamaki Ahabu nginya akue. So there is a second heaven kuria gukoragwo na decisions iramekwo uhoro wa maundu maria megwikwo thiini wa thi. Na Danieli akiuga atiriri nario igoti rigaikarwo thi, nake uria wetagwo Ancient of Days akiharuruka agiuka arumirirwo ni araika na sons of God ngiri na ngiri magiuka magaikara thi makiuga ni mekuhe mundu wetagwo the beast mamunengere power for a certain time nigetha aherithia andu aria theru na gwicoka igoti rigaikarwo thi agitunywo hinya na andu a Ngai makihotana. Hallelujah. Nikoguo nikuri igoti riikaragwo thi rika decide maundu maria mekuhanika guku thi. Ikeguonie Zekaria, sorry. Ibuku ria Zekaria. Zekaria 3:1. Zekaria 3:1. Nige arashoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arugie mbere ya muraika wa Jehova, nake mucukani akarugama hau guoko-ini gwake kwa urio nigetha amugendere. Zekaria 3:1. Wamiona aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arugie mbere ya muraika wa Jehova, nake mucukani akarugama hau guoko-ini gwake kwa urio nigetha amugendere. Na uhoro wa kurugama guoko-ini gwake kwa urio, it's very important tondu hau neho guoko kwa urio nikuo guoko kwa wira, na Saitani arugamaga to accuse the brethren nigetha akugiria guthie na mbere na wira. Akiuga atiriri, nake Jehova arera mucukani atiri, urokumwo ni Jehova we mucukani uyu. Ti-itherũ Jehova uria wethurire Jerusalem arogukuma. Githe mundu uyu tiwe gicinga gikuritwo mwaki-ini. Na riri Joshua ucio arehumbite nguo iri magigi agakirugama hau mbere ya muraika. Koguo ni accusation Shaitani ararehe tondu wa magigi maria Joshua namo. Joshua uyu the high priest akuete mehia mando na mehia make mwenyewe akakorwo with the filthy garment, na Shaitani aramu accuse ni undu wa magigi maria namo. Akiuga atiriri, nake muraika ucio arakiariria andu aria marugi mbere yake aramera atiri, mwaure nguo ici imagigi. Ningi aracoka arera Joshua atiri, one ni ndumite uthirwo ni waganu waku na ni ngukuhumba nguo horo o iria igemetio muno. Thank you for the blood of Jesus. Amen. Glory to God for the blood of Jesus. Ati ni ndumite
weherio nguo ĩrĩa ĩrĩ magigi na nĩngũkũhumba nguo horo ĩrĩa ĩgemetio mũno. Ũcio nĩguo wĩra wa thakame ya Jesu, na nĩtũrĩ waria when we get time. Wĩra wa thakame ya Jesu nĩ gũtwehereria magigi na agatũhumba immediately nguo horo. I will clothe you with rich robes. Akiuga atĩrĩrĩ, ningĩ aroiga atĩrĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe, nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe, na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngie ho. Amen. No korwo in the spirit tũrĩ othe tũrĩ akũrinũi. Gũkũroneka ahumbwo kĩremba na mamwĩkĩre nguo njerũ. Nake mũraika, the angel of the Lord. Ĩno angel with A, ni capital A, ni Jesu mwenyewe. In the Old Testament mamwĩtaga the angel. Matiaguũkĩirwo nĩwe ũ, koguo mamwĩtaga the angel of the Lord with capital A. Jesu arũngie hau, akoiga mũrutei nguo cia gĩko, mũrutei history yake, mũrutei maũndũ aneka, mũrutei maũndũ anekerwo, mũrutei kũndũ anagera, mũrutei mũtondo na any reminder. Hallelujah. Mũrutei nguo ciothe cia gĩko, nake arũngie hau nĩ tondũ thakame yake nĩwe ĩrĩhĩte thirĩ wa mehia maku. Bwana asifiwe. Akoga mwehereriei gũtigakorwo na kĩndũ kĩngĩririkania mũndũ ona nginya shaitani atĩ mũndũ ũyũ anehia. Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita kuga ũ atĩrĩrĩ, were ũngĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ indo ũgatagatha na nyũmba-inĩ yakwa, na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, na niĩ ngwĩtĩkĩrie mũtwaranage na andũ aya marũngie haha. Na hau nĩho the part I want to talk about. If you walk in my ways and if you will keep my command, niĩ nĩngatũma wathane nyũmba yakwa, and you will walk, I will give you places to walk among these. Arũgamĩte mbere yao. Arũgamĩte mbere yao. Maandĩko marauga arũgamĩte mbere harĩ na mũraika, na arũgamĩte mbere ya araika, akamwĩra atĩrĩrĩ, wona wetĩkĩra gũthiĩ na kĩrĩra gĩakwa-rĩ, I will give you a place. Ona wa igoti-inĩ rĩrĩ ũgatuaga matua na magetĩkĩrĩka. Bwana asifiwe. Ũngĩtuĩka obedient, I will give you a place where uracukagwo rĩu tuĩkaga nĩ wa gũtua matua na makarũgama thĩinĩ wa igoti rĩu. Rĩu Revelation rĩ akoiga atĩ mahotanire na ũndũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai, ya gatũrũme ka Ngai, na makĩhotana na ũndũ wa ũira wa tũnua twao, nĩ tondũ matiendire mĩoyo yao nginya gũkua. Na kwenda kwaria ũhoro wa hau ha mũico, ũhoro wa kwenda mĩoyo itũ nginya gũkua. One of the ways Saitani atũakiusaga nĩ kuga andũ aya nĩ meendete mũno ona matingĩiga maathani ma Ngai. Nĩ tondũ arauga, if you will keep my commands and if you walk in my ways. And so, harĩ thakame ya Jesu, harĩ ũira wa tũnua twitũ, no nĩ harĩ handũ we must die to our own lives. Nĩ tondũ wendo-rĩ, wendo gũtirĩ wendo ũtarĩ na a sacrifice of death. Amen. Rĩrĩa mũtumia enda mũthuri-rĩ, aumaga kwao, agatiga andũ ao, agatiga maũndũ make, agacenjia rĩtwa rĩake, agakua, ake-attach kũrĩ mwanake ũyũ, ndarĩ amuona, ndoĩ kwao, ndoĩ athiaga kũ, ndoĩ rũciũ gũkahana atĩa. Angĩona matirĩ mbere na matirĩ thutha, no akoiga we,
we ni we ngurumirira. Nake mutumia nake muthuri maandiko makoiga agatiga andu ao, agatiga nyina na ithe, ona aria mamureheire college nginya akarikia, handu ambiriria gwiciria uria kumacokeria mbeca, akoiga riu mbeca ciakwa ciothe cirithia na kairitu gaka. And so ni undu wa kwenda kairitu gaka ri, agatiganiria maundu make mothe, akoiga riu nie ndiritagwo muthuri wa mutumia uyu, kuma riu nginya ngakua. And so gutire hindi tungiuga ni twendete Ngai tutare twakua to ourselves. Na kuiga matiendire miturire yao kana mioyo yao nginya gukua. Na koguo uria Saitani atwakiuzaga ri, athia akoiga aya ri makwendete tondu agakari karora maheire, aya makwendete tondu mena ciana, aya makwendete tondu ni marathimirwo. Ungimehereria thayu, ungimehereria mutumia, ungimwehereria muthuri, ucio ni akuruma. Na koguo one way to overcome the accusations of the enemy ni gukinya handu woe Isaka waku wire Ngai uyu Isaka ni ndakunengera, ni tondu gutire mundu takoragwo na Isaka muturire-ini wake. Hallelujah. Gutire mundu takoragwo na Isaka, gutire mundu takoragwo na kagoti karia ka many colors. Uhetwo ni Jakubu ugakarora uguo kona nie ndi nurse ndi BSN, nie ndi ndagitari, nie ndi na maratathi, nie ndi na mucii mwega, nie ndi na igweta. Nake Saitani akoiga uyu akurumagirira tondu ena ritwa riega, ungithukia ritwa riake ni akuruma negende kwenda uhoro wa Ngai. Ungihutia muthuri wake uguo amugaruruke uguo, ucio ndakaina rwimbo. Ungihutia mami wao, ucio ni atigana nawe, ni tondu akurumagirira tondu wa maundu maria mwikagira. Reke tuthie ibuku ria Ayubu nguonie uria Saitani ekaga ka formula kau. Job chapter 1 verse 6. Kuma verse 1 nginya 6 yaragi uhoro wa Ayubu. No verse 6 ekoiga atiriri, na riri kwi muthenya uria ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova, na Saitani ona akiuga present. Ni kuri muthenya, amen, ni kuri muthenya ario a Ngai mathiaga gwi present kwi Ngai. Hau niho igotire ikaragwo thi na o makambiriria kurehe maundu mao, na niho Ngai eraga Joshua onawe ni ngukuhe handu haha, onawe uga present. And so the sons of God ni makoro mahetwo so much authority in the spirit realm. Na roiga atiriri, ni kuri hindi ario a Ngai mokira gwi present. Hallelujah. Na rikoro amenya wewe murio wa Ngai, na rikoro amenya you are a son of God. Ni kuri muthenya me presentaga makoiga nie wadomire Helena na mani mo maundu nyonete, ni wadomire Center Point mani maundu nyonete, ni wadomire America ici nicio bara na maundu maria nyonete. Ni kuri hindi me presentaga ti makua, ni kuri muthenya mathia gwi present. Ngai rokuguriria ni muthenya uriku ucio nigetha nawe ugakorwo ho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni tondu ekorwo you are son of God, we na responsibility na Ngai ni abataraga report. Ngai abataraga ugathii ukoiga ni ati uronire, to observe and to report as an ambassador. Na ke Jehova akiuria Saitani atiriri, umako umako. Ndanamuria wairaki, amuria umako, turi ari uhoro ucio wa umako. Na ke Saitani acokerie Jehova akiuga nyuma kuriunga thi
ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Amen. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩria nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova na agathemaga maũndũ marĩa moru. Ndamwĩrire nĩ ũronire Ayubu ũrĩa aragũrire kĩnyũmba kĩnene? Ndamwĩrire nĩ ũronire Ayubu ũrĩa aragraduatire? Ndamwĩrire nĩ ũronire Ayubu gakuo karĩa arekĩrĩte Sunday? Nĩronire rĩu nĩ aragũrire buroti, runda. Macio timo maũndũ marĩa Ngai onaga me ma bata. Nĩ ũronire Ayubu ndungata yakwa ũrĩa ngoro yake ĩtigĩrĩte Ngai na ĩgethemaga maũndũ moru, ũrĩa njĩra ciake arũngĩrĩirie. Amen. Kana nĩ millionaire, kana nĩ 100 air, ũcio ti maũndũ marĩa Ngai ambararagia. Oye nĩ muonete ũrĩa arũngĩrĩirie njĩra ciake. Akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, Ayubu rĩ, kaĩ atigĩrĩte Ngai o tũhũ? Githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe nyũmba yake na indo ciothe iria enacio? Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũkaingĩha thĩinĩ wa bũrũri. Ngai araria ũhoro wa ngoro ya Ayubu, Shaitani araria ũhoro wa kĩ? Wa maũndũ na buroti na iũndũ na hallelujah. Sometimes kũrĩ maũndũ twambararagia tondũ nĩguo Shaitani arambararia na ithuĩ tũkamambararia. Handũ tũmenye maũndũ marĩa Ngai endete twambararie mo. Ũkaria ũhoro wa maburoti na ũrĩa mahiũ maingĩhĩte, macio nĩmo maũndũ Shaitani enda kwaria. No Ngai aroraga kĩ? Ngoro. Hallelujah. Ngai aroraga ngoro. Kũrĩ andũ moigaga rĩu niĩ no nyende kũhika, harĩa nginyĩte rĩu no nyende kũhika. No, niĩ ndingĩhikĩra mũndũ ũtarĩ na kanyamũ. Mĩaka ĩrĩa ndĩ rĩu ndingĩhikĩra mũndũ ũtarĩ na kanyamũ. They don't care ngoro ya mũndũ ĩhana atĩa. No nĩ arenda mũndũ wĩna tũburoti, mũndũ wĩna kũrĩa athiĩte, mũndũ wĩna degree. Macio nĩmo maũndũ marĩa Shaitani onaga. Shaitani ahetũkĩra gwaku rĩ, ndamenyaga ngoro ĩhana atĩa. Ngai arogocwo. No nĩ aroraga kona mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Rĩu akoiga atĩ mũndũ ũcio rĩ, endete Ngai tondũ wa kĩ? Tondũ wa maũndũ maya. No Ngai nĩ oĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai agakiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, Shaitani ndatigĩte. Rĩu ta coka ũtambũrũkie guoko, ũhutie indo ciothe iria enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Shaitani atĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Indo irĩkũ? Ciake ciothe. Reke ngwĩre mũrũ na mwarĩ ithe witũ, indo ciaku ciothe ikoragwo moko-inĩ ma Ngai. Ciana ciaku ciothe ikoragwo moko-inĩ ma Ngai. Hatirĩ handũ Shaitani angĩtonyerera atetĩkĩrĩtio nĩ ithe witũ. Na Shaitani no nginya angĩoririe rũtha. Arĩa metagĩrĩra Mwathani, arĩa mehokaga Jehova, maandĩko moigaga amarigicagĩria o ta ũrĩa Jerusalemu ĩrigicĩirio nĩ irĩma. Nĩguo angĩkorwo Ngai nĩwe ũkũrigicagĩria rĩ, Shaitani agatonyera kũ? Nĩ korwo nĩ niĩ no ngome kana thiĩ vacation, no ũcio mũrori wa Isiraeli ndakomaga, ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Rĩu Ngai akiuga atĩrĩrĩ, we akorwo nĩ accusation ya Ayubu warehe rĩ, oya indo ciake. Ndakũnengera moko-inĩ make. Na by the way, verse chapter 2 akiuga atĩ ona mwĩrĩ wake rĩ, ũyũ Ayubu atũire mũgima mũno, ndarĩ agĩa homa, ona COVID yokire, ona ndekĩrire mask, ndiamũhutirie. Hiyo ta mũhutie hanini mũhe homa. Mũhutie kũgũrũ wone kana ndegũkũruma. No Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ndungata yakwa rĩ, I know he has not loved his life to death. Nĩaneanĩte everything. Na Ayubu indo ciake ciothe igĩthiĩ.
na akiuga ni ndokire guku ndenjaga na ngoima ndenjaga ritwa ria Jehova rirogocwo. Bwana asifiwe. Na muru na mwere ithu itu na ithui no nginyagia tukinye hau uge nie ndokire guku ndenjaga na ngacoka ndenjaga indo ici ciothe ndi nacio mutumia muthuri na ciana ni Ngai uhete na koguo kana ciatura kana ciumagare nie ni ndineanite kwi Ngai ngumurumirira ucio wanyendire kwi nduma kana kwi utheri kuri wega kana kuri uru. We must get to the place where we die to everything. Akira Ibrahimu ucio Isaka ucio wendete gwenda umunyite uke umurage. Gutiri mundu takorwo na ka Isaka gake, gutiri mundu takorwo na kagoti gake kamarangi maingi, gutiri mundu takoragwo na kindu kiria Ngai akuheire. Hari murata wakwa okire office rimwe na tukiaria ngimwira twi kihiko ndungikorwo na kalist ndukorwo na kalist ati umuthuri agikana hetokia haha ni twatigana ndukorwo na kalist akiwa ni nduraga na kalist ni ndiamenyaga njira ni ngorwo na kalist riu kuri andu makorwo na kalist ka Ngai. Amen. Ngai akihutia abi wakwa uno twatiganira. Ngai agikana dunya ministry hau ni twatiganira. Ngai agikana tumaritwa riakwa rithuke hau niho twatiganira. Na hau niho ngama okaga kukiuzira akaga uyu ndakwendaga tondu wa wendo ni tondu ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai na Ngai ni wendo na koguo ithuĩ twĩtĩtwo tukorwo tuhana take. We are called to be people who give our lives. Tuge niĩ nĩ nyendete Ngai na mũtũrĩre wakwa wothe ũrĩ moko-inĩ make. Angĩnjĩra ndũre ndĩ njaga ũguo nĩguo kũgocagwo niĩ ndĩ sawa. Nĩwathoma ibuku rĩa Ezekieli, Ngai akĩra Ezekieli nĩ gũgũtunya mũtumia waku gĩkeno kĩa ngoro yaku na we ndũkũrĩra ndũkenje njuĩrĩ yaku ona ndũgaite maithori. Ndĩ andũ aya tugaga atĩ nĩ andũ a Ngai ũngĩrora ũrĩa Ngai ana deal nao ona wahota kumeo kanitha ya Ngai akĩmwĩra nĩ ngũgũtunya the delight of your eyes. Ngai nĩ amenyaga ũrĩa Ezekieli endete mũtumia akĩmwĩra ndagũtunya we ndũkarĩre na ti atĩ nĩ aramũtunya mũriũkie. Rĩu nĩ twarĩkia we kuma ũmũthĩ wĩ mũthuri wa ndigwa akoiga na ndĩreka ũguo nĩgetha ciana cia Isiraeli imenye Ngai arahũthĩra mũtũrĩre wa Ezekieli tarĩ guo experiment nĩgetha Isiraeli imenye ũrĩa ndĩraturwo na ndũkarĩre ndũgacakae ndũgeke memorio wona magũcũthia makũria nĩkĩ ũmere nĩguo Ngai areka. Na mũthuri ũngĩ wetagwo Hosea erirwo ũthiĩ woe mũmaraya ũmũhikie. Ũcio akĩrwo mũrekererie athiĩ agĩthiĩ akĩhũra ũmaraya rĩngĩ akĩgĩa cierekero ũthiĩ na ũmũnyite ũmũrehe. Ndamũririe kana nĩ amwendete, ndamũririe kana nĩ wa mũhĩrĩga wao, ndamũririe kana nĩ ena kanyamũ, amwĩrire we ũthiĩ wĩke ũrĩa ndĩrenda. Rĩu rĩ mũna mwĩrĩgĩthĩ witũ gwĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo is so we can put our lives down. If we are going to overcome the accusations of the enemy, no nginyagia tukinye handu tuge ona niĩ rĩu ndĩ mwambe hamwe na Kristo. Niĩ ndiĩtũraga nĩ tondũ wakwa, niĩ mũtũrĩre ũrĩa ndũraga nĩ tondũ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wanyendire na akĩambwo tondũ wakwa. Tũrekerie Afilipi 2. Afilipi 2. Andũ arĩa aingĩ marũmĩrĩire Mwathani mamũrũmĩrĩire tondũ wa mĩgate, mamũrũmĩrĩire tondũ wa ũrĩa aramekĩire, ũrĩa aramarathimire, matirũmĩrĩire atĩ to death. Matimũrũmĩrĩire atĩ atuĩke Ngai wao na Mwathani wao, mamũrũmĩrĩire tondũ wa ũrĩa mekagĩra na ũrĩa egũthiĩ na mbere kũmekĩra. No wendo tũgĩkorwo nĩ tũkwenda Ngai, we must lay down our lives. 2 verse 4.
Twambĩrĩrie 5, sorry. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu. Weri, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. No gwĩcuma ecumire, agĩikara hanaine na ngombo, agĩtuĩka wa kũhananio na ũndũ andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene. Bwana asifiwe. Please, ndũkanere Ngai akũnyihie. Ndũkanahoihoya ta rĩu. Wanyita? Ndũkanere Ngai humble me. That is a dangerous prayer. Jesu no wamũnyihirie we mwenyewe. Akĩnyihia we mwenyewe. Maandĩko mauga wĩnyihie mbere ya Ngai. We wĩnyihie. Ndũkanere Ngai akũnyihie, because he will not like it. He humbled himself na agĩtuĩka wa gwathĩka. Akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Ndũngĩhota gwathĩkĩra Ngai if you have not humbled yourself to death. Nĩ tondũ wathĩkagĩra mũndũ rĩrĩa waiga your will down. When you put your will down, then you can obey someone else's will. But as long as wewe na ambition ciaku, wewe na tũmĩbango twaku, wewe na to selfish interest twaku, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ-obey. You obey with an agenda. No ĩkorwo nĩ tũgwathĩkĩra Ngai na twĩke completely ũrĩa arenda, we have to die. We cannot love our lives to death. We must tuge Saitani gũtirĩ kĩndũ akanjũkĩra niĩ. Niĩ nĩ ndambirwo hamwe na Kristo. Niĩ o mũthenya njũkagĩra ngoiga wĩra wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ nĩgetha ndĩwĩke. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ ũndũ wa ũguo. Verse 9. Because of this, atĩ he did not love his life to death. Nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno. Arĩa menyihagia mbere ya Ngai, Ngai nĩ amambararagia. Jesu ndaheirwo rĩtwa nĩ tondũ nĩ Jesu. Aheirwo rĩtwa nĩ tondũ he did not love his life to death. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia, nĩ ũndũ wa ũguo, therefore, God has highly exalted him. Na akamũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ. Mũno mwĩrĩtwo andũ arĩa wĩriragĩria, ũkwega no nyende kũhana mũndũ ta ũcio, no nyende gũkorwo na authority ta ĩyo, no nyende gũkorwo ngĩmenya maũndũ ta ma mũndũ ũcio. Andũ acio ũngĩmarora harĩa thutha, harĩ handũ maigire mĩtũrĩre yao thĩ. Akiuga rĩu niĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Rĩu niĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Ona Isaka nĩ ndamũiga thĩ, kagoti gaka nĩ ndakaiga thĩ. Musa akiuga ona ũnene wa Firaũni nĩ ndaũiga thĩ, agĩthurĩra kũnyarirwo hamwe na ciana cia Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Ona Musa harĩ maũndũ arĩ namo kũrĩa gwa Firaũni akĩmaiga thĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Tũkũrĩkia hau. Rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, ithuĩ nĩ twĩtĩtwo tũhotane na mũcukani. Nĩ tondũ no arĩgũcukaga. Akauga ũyũ karĩa kabiacara nĩko gatũmaga akũrũmĩrĩre. Ũyũ akũrũmagĩrĩra tondũ wa ciana ciake ũrĩa cirĩ njega, ũrĩa cirũkũrũmĩrĩire. Ũngĩhutia ciana, ũyũ ndagĩkũrũmĩrĩra. Reke twarahũke. Let's stand. Ndirĩ na thuti wa indo
ishisha ukudhino liede itonga una dinaiga ikwafa fa iningokoro vere hawe wewangwirire afandi ale narata uruma irirewe Jesu muda rafa wakwa iuninde igirira ikiremwa ani wakwa ona ingi mamulega indingukuru ere ewe owewa wirire kavaniga lenarata uruma ririrewe ketoe moko na iguru mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tugucokeria ngatho tondu wa thakame ya gaturume iria itutheretie tugucokeria ngatho ni tondu wa uira wa tunua twitu ati uria wohoretwo ni muru wa Ngai ucio ni muhore kuna ai witu na muthenya wa umuthi ona ithwe ni tukwenda kuhana ta Ibrahimu ucio wa tene ni tukwenda kuhana ta Yusufu ni tukwenda kuhana ta Musa ucio watigire unene wa Misiri agitua ni gukurumirira ni tukwenda kuhana muru wa Ngai ucio waigananitio nawe agituika ta mundu wa gukuthi agituika wa gwathika even to the point of death ai witu miturire ituri moko-ini maku ona ithe ni tuoya mutharaba witu Ngai ucio wa kwambirwo nigetha thi ikorwo itiri na uhinya iguru ritu ithuĩ tugwathikagĩre miturire-ini itu yothe as long as we are on earth that we may obey you, that we may follow you. We now lay everything down. We lay everything down. We lay everything down that we may not love our lives even to death. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩa Moria harĩ Ibrahimu aigire Isaka. Haha nĩ tũho tũiga family citũ, haha nĩ tũho tũiga mawĩra maitũ, haha nĩho tũiga biacara citũ, haha nĩho tũiga marĩtwa maitũ, haha nĩho tũiga kwendwo gwitũ, ona nĩ andũ aitũ na matũũra maitũ, haha nĩho tũiga maũndũ mothe thĩ nĩgetha ithuĩ twĩgwatĩre Jehova. Jehova tuĩke nĩwe igai ritũ, Jehova tuĩke nĩwe gĩkombe gitũ, Jehova tuĩke nĩwe gĩkeno gitũ, Jehova tuĩke nĩwe ũtwĩtĩte. Ngai witũ nĩ tũgũkũrũmĩrĩra thuti na maũndũ ma gũkũ thĩ twakua to them today, that we may follow Jesus, that we may obey the Master. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na thingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Walk in love, walk in wisdom, and walk in victory. Amen.